wa the National Vision Party hena Ireli Lawrence Mwaniki wa Safina Party, Jero Leo wa Muthende wa kiama kia UDA, Waiharo Simon Mwaura wa Umoja Maendeleo Party na Murenge Isaac Ngiri wa United Progressive Alliance. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa mwena wa Mbeere North chama na mwandĩki wa mohoro ũgwĩtwo Mwangi wa Maina nĩ njũĩ ũkoretwo wĩkũ mwena ũcio wa Mbeere North county ya Buna. He maũndũ maingĩ wonete no twende ũtwĩre ũmũthĩ nĩkĩ wonete kuma rĩrĩa ũkĩarahũkire mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũratigwa mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Maina? Gatho cia mwanya Njoroge wa Gĩthĩnji mwena Kamau wa Kang'ethe ndĩrakwamũkĩra na njĩra ĩgwete na kwa ndagĩka ĩno ndĩ thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kanyua Bora. Gũkũ nĩ wodi-inĩ ya Evurore, wodi ĩmwe gatagatĩ ya ithatũ iria ciũmbĩte gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo, na thaa ici ĩkorwo nĩ kĩndũ thinacara ĩhetũkĩtie ndagĩka 16. Nĩ ũrona aikia a kura nĩ meyumĩrĩtie tene, na kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ndagĩka ĩno mũikia wa kura aroka akarora rĩtwa rĩake haha kĩhingo-inĩ, marĩtwa nĩ macabithie, na arĩkia kũrora rĩtwa rĩake arĩona akamenya nĩ stream ĩrĩkũ arathiĩ kana polling station ĩrĩkũ arathiĩ, agacoka agathiĩ na akerekerio nĩ maabitha a IEBC. Na Njoroge wa Gĩthĩnji mwena Kamau nĩ mũrona andũ nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene, na no marathiĩ na mbere na kuongerereka, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra nao tũmenye ũrĩa maũndũ marathiĩ na mbere. Nĩ tũrona haha hihi andũ arĩa maikangĩtie tũmĩaka magĩteithĩrĩrio makaneana kĩbandĩ kĩao na magateithĩrĩrio kũrora rĩtwa rĩao harĩa rĩrĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji reke nyitanĩre na mũthuri wĩ haha ndĩmũrie ũrĩa etagwo, aumire kũ na akinyire gũkũ thaa cigana. Karibu sana kwa Inooro TV, ũnjĩre ũrĩa wĩtagwo na umire itũra rĩrĩkũ na ũkinyire gũkũ thaa cigana. Ndĩtagwo Nelson Njerũ, itũra rĩakwa nĩ rĩa Kamwambia, na nakinya kĩndũ 6:10 hapo. Nĩ ũrorete rĩtwa rĩaku orodha-inĩ ĩno na kana nĩ ũrĩonete? Nĩrĩo ndarora rĩu ũguo. Tondũ mbere kũrarĩ na nduma ndĩraĩngĩona wega. Nĩ ũkũrĩona baba witũ. Njoroge wa Gĩthĩnji reke nyitanĩre na mũthuri ũngĩ wĩ haha, ũnjĩre wĩtagwo atĩa, umire itũra rĩrĩkũ na kana nĩ ũrorete rĩtwa rĩaku na kana nĩ ũrĩonete? Mimi njĩtagwo Eustace Kinyua Onyango na kutoka kwangu ni hapa Kanyua Bora. Nimeshachaguana za hii. Ushachaguana? Kuja uniambie umechukua dakika ngapi na kama umefurahishwa na jinsi uchaguzi unavyoendelezwa. Nimeshaona uchaguzi itakuwa mzuri na nimemaliza dakika kama 5 hivi na nikamaliza. Asante sana. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ waigua andũ matiroya ndagĩka nyingĩ, mũthuri ũcio nĩ anjĩra oya tu ndagĩka 5 na akorwo tu nĩ arĩkia kuona nĩ arĩkia gũthurana. Hihi no ũnjĩre rĩtwa rĩaku na kana we nĩ ũthuranĩte na kana ndũthuranĩte na kana nĩ wonete rĩtwa rĩaku na umire itũra rĩrĩkũ? Niĩ nyumĩte itũra rĩtagwo Ithara Ciandia, na nĩ nathurana already, nĩ mũthurano na tũrathurana na thayũ na tuna furugu yoyote hapa. Hihi woya ndagĩka cigana gũtigĩrĩra atĩ nĩ watiriha mĩhang'o ĩyo yothe ya gĩthurano gĩaku? Ndagĩka ĩmwe ĩtĩrathira. Ndagĩka ĩmwe ĩtĩrathira, maũndũ me sawa sawa. Njoroge wa Gĩthĩnji no waigua matiroya ndagĩka nyingĩ, ũcio nake oya ndagĩka ĩmwe. Reke njerie na mũthuri ũngĩ haha wakorwo wacomoka. Karibu kwa Inooro TV, njĩra wĩtagwo atĩa, umire kũkinyire thaa cigana na kana nĩ ũthuranĩte? Mbĩtagwo Sarobino na Mwĩrĩri na nyumĩte wandu ũju Kabengero na nĩ ore na thurana. Njũkire haha tene no kwa kwenda complication cia gũcerwa kidogo kũrĩa ya trist. Hihi woya ndagĩka cigana ũngĩgathurana? Kwenda tuge around 5 minutes. Ngina thurana. Good. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ ũraigua nĩ marathiĩ mathuranĩte wega, mũndũ agoka akarora rĩtwa rĩake, na ndĩrenda tũingĩre thĩinĩ wa thukuru ũyũ wa mũthingi wa Kanyua Bora tuone ũrĩa mĩhang'o ĩraterevwo na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Njoroge o tũgĩthiaga njĩtĩkĩria ndirikanie mwĩroreri wa Inooro TV atĩ wodi gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kĩrĩ na wodi 3 iria nĩ hamwe na gũkũ tũrĩ wodi ya Evurore, na kũrĩa MCA wa gũkũ Duncan Ireri Boe nĩ ũmwe wa ahũranĩri kenda arĩa marĩ iratathi-inĩ rĩrĩ rĩa wikia wa kura. Na wodi ya kerĩ nĩ wodi ya Nthawa na wodi ya gatatũ nĩ wodi ya Muminji, na ona kũu wodi-inĩ ya Muminji MCA wa kũu wĩtagwo Newton Kariuki, na ũrĩa unanagio Newton Karish onake arĩ irebe-inĩ. Kũu gatagatĩ wa wodi 3 iria ciũmbĩte gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mbeere ya Rũgongo kũrĩ na MCAs erĩ gatagatĩ wa ahũranĩri acio kenda.
na Njoroge wa Githĩnji nĩ twarikia gukinya thĩinĩ wa ceceni ya mbere ya wikia wa kura, na ni urona ni andikitwo ni Kanyua Bora Primary School, na wakinya haha ni urona andu uria mabangite raini na mathie na mbere na uikia wa kura. Reke njarie na maitu we haha anjire uria etagwo na hihi aumite ku. Shosho itu